Mwena wa thiini wa ihingo cia University wa Kenyatta ni Akenya 21 aria makoretwo maigitwo keher-ini thutha wao kuma nja wa bururi ni undu wa murimu wa COVID-19. Mohete mbigiga ciao makienda kurekererio makiuga maikarite guku ihinda iraya mugaru na thiku iria iheanitwo ni ruhonge rwa ugima wa mwiri. Quarantine centers are not detention facilities, but rather are guided by WHO protocols. Tukiotoka test ya mbere twatuoka negative ndo kuinuka after the 14 days na test yegeko na to andu aria mari positive makio magitoro thibitari aria muronda haha othe ni negative from the word go tokorwo tu negative ithui andu bana ni moirwo hindi yo magitoro thibitari na atatu ao ni matanite negative na ni marekereirio. Actually tukoretwo tukiuga atiriri the best thing huko ni gutuika positive tondu ni ukuinuka na ihenya itondu ni gugithio ukihone ukiinuke. Maigirire guku bururi-ini kiambiriria-ini kia mweri wa gatatu na ona gutuika amwe ao ni monekete mari arwaru maroiga gutikoretwo na mundu wa kumahe mwerekera o wothe wa uria mabatie gwika. Tikarete thiku 23 itekuruta wira nayo ni risk to my employer ara no futwo wira anytime kore tungigeria gutuma emails ngauga tafadhali muhe thiku ingire na quarantine makauga it is unacceptable uguo ona ndina risk ya kurukurusu wira wakwa tondu akuigwa guku thiku 23 ndaumite bururi wa Nigeria. Tuonanaga ringi tukioya irio kana ringi mundu akiandika tukuo twake kana kaundu takau uguo. Thutha wa ndagika nini maobitha a ugitiri maitika nja wa ihingo cia university uyu kuonania ugwati andu mekeher-ini gutukana na muingi. Gitumi kingi kiria Akenya ya marenda maranirie na thirikari ni undu wa marihi ma kuria maraikara makiuga o uria thiku irathie nogo marahatiririka kuriha. After test yego gitweka ati thirikari ni yauga riu ni tugwika test ingi ni undu wa probably a follow up or something ukiuga ni sawa no ni toro all along ni turanagia no kuriha mbeca ici ni marihi maya no commit tondu university no nginya kirihwo tugikirwo riu uria tugwika ni tugutestwo ringi riu na twatestwo ringi mundu wothe negative ni akuinuka. Twatestwo good Friday results ni cioka Saturday na andu eri positive ni moyo positive acio matwaro ithuĩ ni turashire atiri nitugukiinuka. Andu aria othe moimite nja wa bururi makoretwo keher-ini kundu gutiganite amwe maramukira urigitani aria angi makarekererio na angi makongererwo ihinda ni undu wa gutukana mari o keher-ini. Ona gutuika watho wa thirikari wari mundu o mabururi wa nja eige keher-ini andu aria makoretwo thiini wa University wa Kenyatta marauga thiku 23 iria makoretwo guku ni nyingi na uguo maheo mwerekera ni thirikari. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.